nigetha nimure mundu gwitwo one and only Wanjina tureka kihaha nyoki na kana tunautawe wira mwega muno wa kamurigo na ihenya tukugeithania na rwimbo. Yes, tunakuinulia. Yes, nitaosoma Julia kama mtamwambi kama gari yako isafiri na DJ yule hutia DJ. Haya, DJ yake DJ akimulika ni jamaa mama. Haya, rugamo mundu utosoma Julia. Director wito ujabe goko kale tukaitoga gwitwo Joyce wa mama. Haya mwira director tukabe guthie nekejete mundu gwitwo Karaiko Master okioha ukana ihenya my brother waje ukana ihenya urenge wega iterera kurera to gwika ahora jabe no wega wega nigetha utugeithie na tuhe mushimari wako uka mundu witwo Joyce wa mama na no icinira kuona wi guku family yako uka Joyce wa mama onawe ule yule wega yuko ha Joyce kana ni atire mwana bitu Joyce wa mama ni kumonete guku aneuga sawa ukawa ngeithanie my brother wale kia kugeithania mwanake atutongorie na leo sokoto ndio tukuhetegete uka tutugeithie na utunengere mushimari wako olewa na faulu gathira mushimari olewa mukireo na ndiye mwega akinya tirijagirite tugane Yesu Kristo amen kwa lugha tofauti kwa kwa afari na karago kuligane pole sana na udoa wewe udoa wewe kai wana wiki kuira wewe mireni ama na familia yako kitu ya kwa leo ukiona hutabo. Wana thank you wala ija bero wega oka mundu witwo Junior nigetha turehere rwimbo rwaku tuthithithie uguo nigetha twathiĩ hau aratarehe twende kazi na waithaka tũgathiĩ hanene tondũ gũtũhe rwimbo mũtigĩrũgame tũnoke ũguo kidogo rũgamai waithaka na gĩtĩo tafadhali tũgathiĩ thutha ambĩrĩria wega thank you.
Sasa kwa kiwanja wale hongi waitaka. Thank you so much. Wapi makofi mazuri jameni. Eko kunyaraka akwa Kichoda kaita doga Ayona Kaina Kaina konaga Onaka Onaka Kaina Kaina konaga Onaka Wali kuna jawa juma Nena siya memori ya Ewo kwa wito esagi Nakona nieta siagi Ewo kwa wito esagi Nakona nieta siagi Ina mwenyewe wala Kata ulari ya kira nikuri Nuri Lakini ukie Nani ukie kukoma Ui Lakini ukie Nani ukie kukoma Wonderful. Thank you. Ongea wana kisorani. Wapi makofi mazuri. Dr. Kalele, asanteni sana. Thank you muno Karosha ukoro haha na ndagitari gatheke ona beoka haha. Aya ni aini aitu ni mataka maitu mutike mahurero wega. Aya. Ndio morero sio. Mutike kama hadi mtoje. Kama hiyo. Aya. Wapi makofi mazuri ya shibisha. Huyo Dr. haha ndio tukaidie na turehere libo Dr. Uri Wathani Agoso Amura kikararia Niki mura kikararia kai ya Agoso kala kotinendo Como Yesu Kristo Bishop David Pastor Biroge Reverend Sam Pastor Ann na leo the motu gusakaya uriga tuliega ona wewe mutungatiri ikiro hau nditoga beke na riu ndiragira gwiciria rwimbo ru nirukuingiranira Gina ikarai Wewe
na thengio muno mundu witu Dr. Gathenge ni we tumwendete na thini wa wigi twakinya wigi ndi tuticaguraga tugaga ithuothe turi aini na uguo niguo mundu witu chairman Ben Githai atumutite. Thank you so much. Mundu witu Be Cool uko tugeithia na ihenya uyo na waga kuina uyu niwe ututeithagia ndore makorwo na mathina ma online kuhakirwo indo ciao kwanikwo uyu no twanuraga ila na my brother murega wa mbere ni kuhe pole ciakwa kwi Sir James ni murata wakwa miaka mingi na ni mundu mwendete ndanamu consult ona hindi ndanakorwo ndina maundu na ndamuona na hindi ria na murigo ta uyu ndingihota guikara handu itokite kurehe pole ciakwa na koguo nikio ndoka nyitane na andu aria angi tukwirane pole tondu guo no gutungika. Thank you. Ucio ungigetha bata wothe wa online mureirwe wega niwe ututeithagia aria menda kuikora YouTube na nigetha muno chairman Ben Githai tondu ya kerari metano ithui ni maundu macio twaiguaga na andu angi tari mundu gwitwo Gacara Rugama onake tent decoration sound maundu macio mothe screens enacio ena nginya nisa ria kwa indo icio mureirwe wega wina igokona kagacare na indo icio ithu mutirona Ngai ni mwega haria twaritio turi riu ndu wa mathaa maitu itaneta andu acio angi kwina andu bata muno mega gatagati gaitu atiki abiatigana ndaririkana no wega njetanire mweri ithano mweri wa ikumi gakorwo Saturday nĩ birthday yakwa na nĩguo ngakorwo nĩngoretwo ngĩakĩra mami witũ na koguo nĩngakorwo ngĩthiĩ kũhanda nyũmba ĩyo mũthambia kuma kũrĩa rĩramwete kũndũ kũrĩa ndĩrahota kũmwakĩra koguo no nyende nĩkĩo nyende gĩtwananyitanĩra nao haha ona tungatĩria arata akwa nĩ kũrĩa ndainformete na ngĩhotete kũmera niĩ harĩ maũndũ marĩa ndanahoya Ngai mũno na maũndũ marĩa ndanahota gukorwo ngiragia angĩkamakinyanĩrio na agĩgwĩka ũndũ ũngĩ nĩ ngaiganĩra nĩ kuona mũciari wakwa aikarĩte wega na nĩ ndĩrakena mũno na ndahoya Ngai gatagatĩ ka haha hatikagĩe ũndũ ũngĩkĩka ũgirie igongona rĩu rĩkĩke koguo nĩ ndamũnyita ũgeni mũno mũgoka tũcokerie Ngai ngatho hamwe na tũkenanĩre. Thank you. Thank you. Nĩngakena mũthenya ũrĩa karangu kuona mũndũ ũmwe atwĩta akinya baba wao mababa nĩ kĩgu acokire gwĩri karibu sana Martin wa Janet thank you nĩ ũndũ wa gũka mababa nĩ meyakarĩra we
Wewe mwanjia guthukia na haha mbere maundu macio baba maria twigukuo chairman tucirie muno tondu no turakura riu kaina gututeithia ndenda kwamba gwita investors era twina ona ihenya nigetha thina mbere na ngwenda kwambia na maingi wa miathe titugo tondu ndamenye na ihenya ya andu muthia oke atugeithie na turehere mucumari wake hurei guthuri rwei rwega. Thank you so much investors aito mundu gwitwo Gerard nĩndakuona ucokoragwo eoka kũrĩa kanitha-inĩ ndungataga maingĩ amũgeithia andũ aya na ũgĩtũrehere mũcumarĩ waku mũtikĩmũre rũhĩ rwega tafadhali. Atungatĩte kanitha na arabakwo haha mwathani agocwo njitagwo Mwingi ndĩrona mama Mwingi haha wengi ni marafiki zangu sana na nimekuja hapa juu ya Sir James. Sir James ni mrapa wetu ndio akaweka maono ya kimono ni maono ya tukumwa daula umoja mmoja joke kwambie pole mimi na rafiki zangu jana mmoja pale nilipata partner Yes, na kila kitu kilikuwa sawa hii safari na tuko pamoja hatimaye mwingi kusema thank you. turudi na kile ndago yashiria mahadha nikagana Yaongeragia twale hapo kuitiro ndio majetere kwa sababu Kenya kidogo ndio mshumari wako haha very important. na ndio takwenda usaidia Yes, that's it. kuda kiko ni 10,000 mũtũmũre rũhĩ rwega na bai haha 0722 0722 71 32 31 71 32 31 nĩ gũkonia Ann Mumbi mũtikĩhũrĩre maingĩ rũhĩ rwega. Thank you nĩ ũndũ wa gũkorwo kĩrathimo kĩnene mũno kũrĩ family ĩno. Asante sana. Ndĩrenda gũthiĩ na ihenya ũguo nyitithanĩtie our investors Serem ndĩrakuona. Thank you so much. Nĩ Moses kuria maũndũ marĩa na mheshimiwa atĩ andũ ake gwakinya hakũgwa nĩ ayo andũ aretaga na nĩnyonire mheshimiwa Wanjikũ wa Njũgũna gũkũ na nĩngũa na gĩtĩo ndũgaikare kũraihu mũno mheshimiwa Wanjikũ wa Njũgũna. Serem wĩra ũcio nĩ waku wa gũtegera aheshimiwa makĩraikara thutha nĩguo gĩre mheshimiwa Wanjikũ wa Njũgũna mũbangane hau ũguo kana haha wambe ũmenye harĩa egũka protocol Serem mũndũ ambaga gwetha harĩa mũndũ egũikara rĩu ũgacoka ũkamũgĩra na gakĩrũgame rĩu hakikisha nĩ wagĩa harĩa egũikara ũcoke ũmũgĩre. Ona chairman Ben nĩ arauga no oke o haha na nĩ ũndũ wa gĩtĩo mũtikĩmũhũre rũhĩ rwega. Thank you so much. Njĩtĩkĩria itu na gĩtĩo itaneta tondũ nĩ ndĩrenda gũthiĩ gwĩta mũtungatĩri witũ nyambe njĩte investors aitũ arĩa othe me gũkũ. Mũndũ gwĩtwo Charles ndĩrenda gũkũigĩria hau ha investors na tondũ inyuĩ mũrĩ ahũria biacara mũtirĩ aini mũtirĩ atangathi mũtirĩ maũndũ-inĩ macio mũtirĩ athaki a mĩthako ya ngerekano inyuĩ mũrĩ investors. Investors othe rũgamai na magũrũ manyu. We want to appreciate you. All investors simameni kwa miguu yenu. Thank you so much. Mũndũ gwĩtwo Gerard nĩ njũrio hau ha investors. Mũmahũrĩre rũhĩ rwega makĩrũgama all the investors.